Rekei tutirihe ndeto ya muthenya wa umuthi njoke kuria ataraniire twena thini wa studio andu aria maraikara thini wa kihiko ta gikiri marigiririo mohoro kana effects thini wa meciria mao ona thini wa miturire yao ri ni iriku aria maraikara kihiko-ini ta giki tondu giki ti kihiko ni boarding school tondu ni tuikaranie tu tumenye no matire na interest na andu na each other kwe muthuri kwe mutumia chances cia mpango wa kado MWK ni very high tondu mundu ni arenda kuonania kana gucaria kundu kungi egwitikirika tondu kuria ndaragirio kuria gutiri undu thia na mbere koguo ni high chances cia gucaria mpango wa kado kwi mutumia ni agiaga na very low self esteem tondu ngurubu-ini cia atumia kana ni kanitha kana ni itura-ini arigagwo ekwe describe ta atia koguo mutumia ucio akaga identity tondu ndaratekera pride gukorwo wa mucii uyu gwi ciana magakorwo na uhoro wa kwihithanira muno na acio angi low self esteem uhoro wa depression uhoro wa kumena kindu gitagwo family na gukoragwo mena thina especially aria mena kuria cukuru-ini makagia na thina wa kurehe mathina macukuru-ini na ni wa mwalimu uiguaga nio maratongoria migomo na maundu maria mangi tondu ni arenda undu angi katamburikane na atume undu ungirehe aciari hamwe tondu hindi ria aciari meguka kuona thina ucio wi cukuru ni akuona ta ena undu wa kumacokaniriria njoke kuri wa muratha uge wa mwisho kuringana na uria urona tungiteithiriria couples aya kana ona ciana iria cie mucii uyu na andu aria hihi maremetwo ni kihiko kiao no ni maremetwo ni gutigana kana ona gucokia rui mukaro thini wa kihiko kiao ni njui hinya uria ukoragwo wikiritwo thiini wa mundu na niguo tuthomaga ri ni hinya utumaga mundu atue matua maria magirire ma muturire wake muini wa rwimbo akaina akauga atiri muthuri angiuka iguru mutumia oke iguru no ngihorerio ngi ni hendaga umwe wao etue kirimu riu ako inyuere muguikara iguru mugugituro iguru riu ciana icabage na mwisho wa uhoro ona inyue no mugacafa tondu riu muikarire ucio muraikara ri wa gutura stress life ino ni too short ona ko muguikara kiko-ini miaka 20 miaka 30 ni miaka minini muno ya guturania na ruo riu undu ria wabata ni atiriri undu ni wariririo riria woka andu ni matio kona icio citagwo piled up emotions ukijikona gakira koja riu ni kuri atumia ati ndekwaria ni akira ni kuri arume bado wa muthemba ucio ndikwaria riu kwaja arume makua biu tondu ona ndari mundu akera uria guikaire mutumia niwe wiraga aratake kugu andu ni metikire kwaraniria programs ta ici andu magathikiriria na kuu kanitha-ini andu magaconsult andu mamenye atiri thina uyu wikuo mundu wa address wikuo gwake na ka wa address ndio wikuo kareka gwitikira okuo especially igo ya arume okue thina ati nduri gwa kuinuka urarage kirabu ati uma getha kenda ukore mama ni akomire na ni gwaku urainuka riu wagirirwo ni gwetha gikeno ukoragwo gwaku tha irio urenda to ni gwaku na maica ni makuhi muno na njira njega ni gwitikira kwaraniria na gusolve thina uyu na kurora future ya ciana citu to ni twacirehire thino thengio muno wa muratha Bishop Gacaũ Njiriri Ngai ombire muthuri na mutumia na horo andu guikarania uguo ri uguo tiguo Ngai angienda Jesu he andu akinyire akiuga eri matuikaga mwiri umwe na agikorwo mwatuika mwiri umwe uria utangienda gwika uyu ungi ndugeke uyu ungi otoguo wa muratha uga andu ni guikara thi maikaraga thi na makaraniria na iko inyu mutirahota kwaraniria cariai atarani kana mucarie okorwo ni mundu wa murugamire uhiki kana mundu uria hetwo gitio muno muke mwaranirie ni undu wa guikaraga na kiundu kiu na nikiramugia thiini wake thengio muno Bishop Gacaũ Njiriri thank you gwenda kurikiriria na kiugo kia Ngai kiria kiracharge muthuri na njira ndito muno ati we muthuri endaga mutumia waku toria Kristo endire kanitha akia kwenda na akiruta iguru riaguo na gigathi na mbere gikoiga he muthenya uria ukawe wi muthuri urugame mbere ya Ngai uheane account ya mutumia ucio waku toria Kristo aka present kanitha wake muthuri ni aka present mutumia wake he Ngai mutumia nake akerwo submission ni kiugo kirito muno kiugaga gukiririria kiugaga kunyiha kiugaga kwineana kiugaga gukiririria maundu macio mangi mothe andu acio matwarana uguo macoke magie na kiugo gitagwo kwaraniria communication andu maraniria mĩciĩ nĩ ĩkũhona.
Thengiũ mũno Reverend nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ Bishop Gacawa Njiriri na Anne wa Mũratha na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩgetha twarĩrĩrie ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Onawe ũkũnyitanĩra ithuĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku wĩroreire televishoni ngwĩhoka no wathoma kaũndũ na tũkũhinga ndereti ĩno na ciugo icio ciario nĩ mũtungatĩri atĩ rekei twaranĩrie. Njĩtagwo Njeri wa Kamau nginyagia wa kerĩ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria.